Ruhonge rwa bengi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ruonanĩtie kũgĩa na moimĩrĩra mega thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩa mwaka ũyũ, ona thengia wa moritũ marĩa monekanĩte kwamba kũgũmĩra rũhonge rũrũ mwaka ũkĩambĩrĩria. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ bengi ya Cooperative nĩ yandĩkithĩtie baita ya ciringi birioni 30 mbere ya kweheria magoti. Ĩno arĩ nĩ nyongerera ya gĩcunjĩ gĩa 12.1 harĩ igana kũringithania na ihinda o ta rĩrĩ mwaka mũthiru rĩrĩa bengi ĩno yandĩkithirie baita ya ciringi birioni 26.1. Ũtonga wa bengi ĩno nĩ ũrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 8.6 harĩ igana nginyagia ciringi birioni 415.3, gũkũ nacio mbeca iria cikagio bengi-inĩ nĩ customers cikĩongerereka na gĩcunjĩ gĩa 6.7 harĩ igana nginyagia ciringi birioni 548.6. Ngombo iria ciraheanirwo nĩ bengi ĩno cirakũrire na gĩcunjĩ gĩa 6.6 harĩ igana cikĩrũgamĩra ciringi birioni 406.5. Mbeca cia aigithia bengi-inĩ ĩno nĩ cirakũrire na gĩcunjĩ kĩa 24.5 nginyagia ciringi birioni 164.2, na rĩu bengi ĩno nĩ yanĩrĩire dividend ya ciringi 1 harĩ oro share thĩinĩ wa mĩeri 9 ya mwaka ũyũ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Gideon Muriuki, umithio ũyũ wonekanĩte kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgathĩkĩtwo ya kĩwonjoria, hamwe nayo arĩ nĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.